Mwago wa kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom Sambaza Furaha hii Krisi ni wĩingĩrĩte thikũ ya kana kaunti-inĩ ya Kericho na Nandi na gũcerera matura ngũrani kuria Akenya mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mama. Chochote kile ambacho wanacho zawadi kwa Wakenya kuambia asante sana kwa kuweza kufanya nini kufanikisha ufanisi wa Safaricom, manake imekuwa kwa kiwango kikubwa kama kampuni ya mawasiliano. Mugithi uyu ukihũthĩka kũmenyithia Akenya bata wa kuoya insurance ya thimũ ciao ũndũ ũngĩmateithia kũrĩhwo kũngĩtuĩka nĩ ciaiywo kana ithũke. Oho Akenya nĩ merĩtwo atĩ kambuni ĩno nĩ ĩhotorete kũgitĩra ũhoro wao wa thiri ũrĩa ũhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya gũtuma mbeca. You now can insure your phone using M-Pesa. Takuwa kama saa if it's lost, if it's a screen is cracked, tuna hizo huduma kwa M-Pesa. Wateja wengi wetu wanadaiwa sana. Kwa hivyo tunawaomba, ukiona mtu anakupigia simu na namba yake ujue huyo ni mtapeli. Muthenya wa rucio mugithi uyu ni ugacera matura-ini ma Langas, Chepkoilel, Ziwa, Soi, Maili 9, Maili 4 na kurikiriria tauni-ini nene ya Eldoret. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge.